Ningwenda geithanie na nijue najua kuna marafiki ambao walikuja na hao. Najua tawaita hapa. Huyu tumeenda naye safari sana. Hii safari tumeenda sana, hii safari ya Heze. Tumeenda sana na huyu mheshimiwa. Na kuna mambo mingi sana ambayo ameyafanya na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Najua huo unatuletea wageni. Sijui kama leo ninaona walibidi leo unakujaga na zaidi ya 15. Lakini hao wako sawa. Tunajua akiwa hapo mambo hapa ni sawa. Karibu sana. Ndamugeithia muriega. Muraigua Gikuyu. Na mundu taraigua Gikuyu. Muigua rende acambio ni mundu uyu. Ni acambia i. Te njukaa na andu aingi muno. Ni njukaa ndi ika. Oguo hana niguo njukire. Tondu ni njukire na muthuri uria ugwitwo Heze. Ndimunokeire gwake thinacara ndamwita utuku okire turugirwo cai tunywe niguo tuke guku. Tondu ni murata wakwa. Na ni ungihutia Heze ni ndiwe tungitwara naku. Na oho ekirira na hauja. Ni murata wakwa tondu hindi ainire rwimbo ngeigua wega muno. Na ngimaka muno ati agitutariria uhoro wa itura itheru twina mufia ati uria itura itheru ati ngari akitwo na ya simu na athumarati ngimuhoya uhoro wa itura riu ngithie ngimuria baba itura riu rikaingirwo atia ngatonya kuu tondu ngikora andu hane hathaka ukigongona gikiri kwa Ngai kuhana atia na riu yoko ndugatonya kwa Ngai ri ko gatonya ku tarora handu haha kigongona uria kihana haha hatire kindu kuria ni guthaka muno oguo nie mundu ria watumire nyende Ngai ni Heze nie ndiendete Ngai ona hanini no hindi ya Heze ine itura riu akimakia na akinjira rigatonyo ni aria theru ngianjia guthera no ko ndihotaga biu maundu ni maingi ni ngeragia ngaremwo tondu bururi uyu naguo ni urakiona uria gukihana nima riu mugakihoyagira ngwenda kuga atiriri nie ndi mugeni wanyu nie ndiuma mugeni tondu muvia ni yoi ni nie tutwaranaga na Heze kundu guothe ona mugeni ucio warugama haha ni nie ndirethire ngimwira arugame ithenya riakwa tondu ithuĩ tutirugamaga tageni ni undu wa kuria tukoragwo no riu ndingĩkĩaga kindu kinini na kindu kiu kinini tondu ndingĩrugama haha njoke ngĩikare thi mundu ekunjambia maita merĩ ma ũrĩa njambia riu tũngĩeka ũguo andu aya othe mangĩatuĩka ageni akwa muvia mandehere kindu kinini kiria ni itekũrora manjikĩria andu hariku na niĩ nyongerere mukwenda atia tamoria reke nani njarie andu aya hakiri ciakwa ciranjĩra atiriri tondu o mundu ni ariuka haha ri othe gũtirĩ mũndũ ũtariũka haha basi mutigoke o mũndũ oka ri karai hau ngamenya ũrĩa ngũtwara na kĩ nao hau ndacira thuri twĩ sawa nigetha tugatwarithĩtie maũndũ na ihenya tondu wa mathaa na mundu wothe ndamenya no ariuka haha o uria ahana ciugo no ile cia chairman ati wa ciringi ona akiona nima nikigo bagete niguka ii ma ni 800 makwa makuria daima guku kanyo no mukurite ni njega wa uria chairman gaga wa ciringi wake ateni icio ni ciringi 4,000 hurirai getha igarohirwe wega na ti ati ni mugeni o maundu maria ekite ni ndire mugeni makoretwo tukiruta wira munene muno wa Heze Ndung'u na ni ndirate uhoro ucio na ngakena muno asante sana ndenda hakanie kaundu kau tu Siko Blessing kwa wapi Siko Blessings kaire tu kanini ri ngwenda gatuinire rwimbo mena baba wao karibu sana bwana chairman ukaukite nginyo haha ukaukite nginyo haha ni ukuheo gite haria ni mundu wa Ngai haya kaire tu gakari ni kaire tu kanini fiu na ni ciana citu na ni kaire tu karaina rwimbo na gakaina wega ingikaga ukahea kanya ta gaka handu ta haha chairman ndangĩkamenya maũndũ mamwe githĩ tiguo ĩ ũguo mũnjĩtĩkĩrie ndĩkahe rwĩmbo hakanie kaũndũ kau one baba wao ndeta baba tondu gaka kaina ũũ nĩwe kũruta mbia
nigetha hagire no angagire mukigua ndo Ngai ndikirio ndirakihuthira ha wega twende kazi DJ wacha salimia watu kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Shiko Blessing, and by the way this church was like ours. Hii church ilikuwa like yetu. Papa hata nilikuwa nashiriki huku church but nimeamua leo nitembee. Twende kazi. Mohea motugani wake mera Duma ya kujete kote uode Kohetokera kihe oa heire Ora torogo shako hede shiode Ekagira maguru makwa ngururu moda Hanani tagogo kajoyaga Okanya bateria hikiro kege Dore shikame Haya kaholi ke irohi oguo. Onde oguo. Tuokere rohe oguo. Tutikabo igoko na kinya ya chairman yari rogama. Asante. Shikilia kidogo DJ. Asante sana. Kaire tugaito ne kaire tugaikora thimo muno na kaire tugeguthie kuraihu tugakaheaga support nigetha maundu mothe magirire. Getagwo Shiko Blessings wathi haria YouTube no guo gukora na no ego subscribe tumandiko tutu ni ugatuhutia tugarukaga tugatuika twa black. Waeka uguo kamenya ni weka undu 0700 33 11 66. Ni uguo. Nake papa wa Shiko oiga ngoruta ngiri imwe tinie ndaina no ni kenyu na kenyu. Asante sana. Ndimuna mundu wa bata muno nguhe kanya. Asante sana. Thank you. Taru Lola chairman uri areka ni arora kaire tugaito tamenya manika heo manoti nyito ogu andu mone ogu kwe papa wanyu akona ti nikiria. Asante sana. Icio ciothe ni chairman wa heana ngiri 5 ogu kaire icio ni ciaku. Ni sawa ukagura ibuku ugithie kithukuru gitu getha hagirire ona ole papa wake na araigo muthi ni ngano eci ibuku keheo ni gia Shiko githiti guoi nigetha hagirire. Ndina mundu wa bata muno guku ngwenda kuhe tondu ni makoretwo marugamite na mundu gwitwo Hezedongo muno mitambo-ini matirahurukaga magitariria maundu onoko ni ndamenya we okire na urata wake na Hezedongo kuma kwa Inoro etagwo Lefali